Onjoria mohete mirigo yao na gucoka kiwanja-ini kia reri tauni-ini ya Olkarau makiuga haha niho mahotaga guthukumira. Hindi ciothe riria reri maturaga mokaga na matitwaragiria tondu tutithukagia reri. Maraturuta haria tureyonagira mutu ithu tutikona pay slip. O maikareire pay slip. Twarangirwo rucini tukirwo atiri umai na ithu ni taburi tukiuma thutha tukiaga kwendu kuriku. Turarutirwo haria reri-ini tutinamenya atiriri niki harekirwo naho of which ginya deputy president ni aririe na akiuga andu aria mereri-ini ni marekwo maikare hau ginya hindi ya reri ikahuthika. Mateta mao mokite thutha wa kuruturwo kuma kiwanja-ini kiu ni ruhonge rwa reri na gutwarwo thutha wa gicukithio kia ngari kuria maugite aguri matiekinyagia kuo. Ndukuma toke gukumaruo maria tucamanitie namo nyona ndingihota gutariria kwaria ma ne ruo runene muno ruria twina ruo ngoro-ini tondu gutire kindu turendio naki gutire kindu turendia gutire mundu ramenya haria turi guku thiini tuhingiritwo uguo matoro-ini mbura yaura ni matoro matheri maiyurite guku. Twina wiki ithatu riu kwi mundu utari wendia ona ciringi ta njira atiriri ona korwo andu aya no mature ati tweterere kundu guku gupiki wira ri ciana wainuka ni ukwira mwana ati eterere gugapiki wira nigetha akaria. Gutire customer ngiuma kina gofu kana umera guku micini oke guku aikuruke oke tauni ati okagira guku thoko ifatio na ndori kuria turi kugu aroka ngorura kuria amenyerete kugurira nguo agakora gutire kindu. Ahuria biashara especially aguo already ni joy ni maratwaritwo na house stage na ni matuhete report ati handu hau ati na biashara wega na ni joy he muthenya ninge marakorogetwo ni andu areri haria. Onjoria aya mugite ni magagitie kuigana na ikinya ria kumahamurithia kuma haria mamenyerete kuhurira biacara ciao ni gitangiko kia mareheire. Na ukirio uguo gavana wa Nyandarua Kerie Badilisha augite thirikari iri na mubango wa kumathamiria hakuhi na kiwanja kia reri haria maritabanagia thuguru yao matekwagagio. Kwa ihinda riri ni njugite ndikwenda andu acio maharazwo ni mundu ni arute wira haria rona ni arateithika no mamenye ati ni turi na permanent solution ya kumaiga handu hega haria tugutigirira ni marona mbeca cia o muthenya. Kuma toke guku nginya kanjo tutire twariha maroni maria ndinamo kwanja nie ona ni gutahwo njerekeire gutahwo. Kwi mutumia araugire guku tumwe irio ira eha ati ndari kindu ariendia guku manginya turaigwa tha turamunengera cingi 200 tondu kibanda giake ki haria. Akorwo reri gutiri undu irahuthika naguo ri turekwo ithu tucoke reri-ini oko ni gugakorwo na changes ri changes cigoka na mutaratara. Ngiribotere Inooro TV kuma Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.